Gatho cia mwanya muno makiria muthenya wa umuthi na ngunyita ugeni thiini wa tabarira ya wonjoria na uthunduri guku kwa Inooro TV gwiraga ndi mwonjire na mbemwe ng'ang'a wa Njoroge umuthi nguceretie mwenda wa industrial area guku Nairobi tucamani na njamba njega muno ciitaga jijenge ithondekaga Cabros ikihuthira plastic teno nyitite. In the meantime tonya hari ha Facebook ha Inooro TV yakwa ni Ng'ash Njoroge undu mwena hari ha view sasa nigetha wona tabarira ino na ingi nyingi. Karibu sana tumenye uria marutaga wira. Ni ngari ndakinya guku kwa jijenge na ni kundu kwega ni andu atana ni mahega cai ndaigua mari andu mega muno riu tunitandena matutariria hi niki mekaga na njira ndikandukiru wega atakuwa tukimanyana nao na njira ria yagirire. Karibu sana thiini wa session ya Inooro TV utwira maritwa maku ugitagwo atia na uria mukiambiriirie na uthondeki wa Cabros mukihuthira plastics uramutwariria atia? Ha maritwa nditagwo Sofia Nyambura ndutaga wira Jijenge Makers Limited. Wira witu ni guthondeka Cabros from a mixture of plastics na sand. The main objective ya kambuni ino itu ni gusolve thina wa plastic pollution ira ihuire all over the world. Koguo tuhuthagira plastics iria andu ithui nyumba citu tuhuthagira na iria ni waste cia kambuni tugoka tuka mix na sand tugathondeka Cabros. Jenge twambiriirie 2017. Initially kambuni yaria twajiririe a group of four people, very young people. On our CEO ni a lady. The main hindi wira ura warutagwo ni Jijenge wari kurogota plastics icio ndirega ni waste magoka makenderia kambuni iria cikaga recycling mostly. Koguo hindi 2017 niguo ageira idea wakirutaga wira ucio wa kurogota akona ararogota atwara igakorwo ni aratigarwo na nyingi akiga idea no acihuthire aka mix na sand igatuika stronger agathondeka Cabros. Koguo beginning of 2019-2020 how niguo ajiria gwika research ya the existing Cabros nigetha one uria nigetha tuone uria tungihota guthondeka Cabros stronger gukira icio kana na cina hinya wigana ta icio ingi. Koguo kindu hau 2020 niguo twajirie gwika research tugithondeka machine cia mbere na tukianjiriria production hindi iyo. Mutaratara wa guthondeka Cabro mundu akihuthira plastic wambagiriria ha uthiaga atia kinyagia muria tukakorwo twena kindu gigwitwo Cabro? Haya twagira plastics icio either kuma dump site kana kuma gwi kambuni tukaga tugacicagura tondu plastics ikoragwo cia mithemba mingi. Ni gukoragwo na gucigweta uria cikoragwo HDP, kũrĩ PET, kũrĩ polypropylene. Riu ire huthikaga muno ni kambuni itu ni HDP tondu ni koragwo na glue iho tubataraga nigetha inyitithanie sand iyo. Tuoka tugeka etagwo sorting gucagura ira ciatigara ira tarenda ri icio nicio twendagia tukahuthira HDP tuka mix na ratio ya 70% sand 30% plastics. Riu before tukite mixing plastics icio tugacioya tugacitwara he machine etagwo crusher igacitinagia to very small pieces nigetha riu tuke tuhota gwika mixing. Twa mix tugacirehe he machine etagwo extruder. Thiini wa machine icio nicio sina heaters sika hiuhia mixture na sina thiini wayo hena screw nyamu irathiururuka igithiururuka ika mixture ru wega tondu no metwa mix manually haria ni hinya ugie itagwo homogeneity iyo. Koguo screw ika mix as they are getting heated nigetha at the end product ni kauma ihana gicurusuru kuu gigathimwo kuringana na the type of Cabro customer etitie. Turutaga kuringana na ikoragwo medium duty, light duty, medium duty na heavy duty. Okorwo renda light duty ni 1.3 kgs, medium duty 1.5 1.7, heavy duty ni 1.9 kgs. Tukathima twaruta riu extrude ni tukathima twekira machine ndingi etagwo press ikahihinya ikirutaga pattern iria ikumira ha iguru nigetha for aesthetics igakorwo smart. Twaruta hau tukarikia mai-ini tondu ona twekira mai-ini thiini wa press bado no ikorwo hiu ni hinya muno kumihoria na ihenya. Tukarikia mai-ini nigetha ndikae tondu plastic ni ri tendency ya kuiba hiu. Tukarikia mai-ini nigetha igakorwo cooling ya na ihenya, then from there tugeka finishing ni kuruta overflows. Right, na kuhitukira namba yako SMS ya 22488 andu manajuria atiriri mundu angienda a different color
nĩ mũkoragwo na varieties kana hihi no cia rangi mũthemba ũmwe? Tutakireta any type of color. The natural area yumaga ni color black, but together tutue color blue, green, red kwinacio ni just 1% ya mixture ya tuna tuikira 1% ya color ni material tuguraga irekira color na riu kuringana na color ri noguo onaguo tugikwenderia ri thogoro gwithio ukiongerereka gatondu color nayo ni kugura turagura. No any color you want no tukurutire. Mirori ngwicene urakigura maundu magirire guku riu turathondeka Cabros tukihuthira plastic umuthi kwagirite muno guku twina Nyambura. The next issue Nyambura ni uhoro wigie different kana utiganu wa Cabros ici cia concrete na Cabros ino rakihuthira plastic guthondekwo, hihi utiganu ni uriku? Ici citu ri nigetha uguo ngikwira hau 2017 between 2017 na 2021 nigetha twanjirie production tugika research niguo twekire twathondeka cia mbere tugika test ciho ciekagwo cia strength cietagwo tensile strength tugika na andũ a Cabs tukiona citu kuma icio cia light duty guthi ginya heavy duty C3 to 7 times stronger than cia concrete. Koguo products citu cie sawa na itikuneka. Hau twari horo konania na kindu gitagwo thoko. One, unjire thoko yanyu nikuo koragwo ihana, and two, njira ira muhuthagira gutikira ati ni mwakinyira customer as anyu hihi muhuthagira njira cia muthemba uriku? Ithu tukaga advertisements online kana ona thaisi ni twina sales team thaisi irathi gikinyagira andu tutue riu we wona products citu you have your wina compound yaku wina pavement kakura dagekirwo Cabros you can reach out to us tukarora compound yaku igana atia tugathima twathimari tukarikanira nawe tukanjia production twarikia production ri tukakwira riu no wikire your own delivery if you choose kana tukagwikira delivery na madu ni tukaga installation koguo hatikoragwo na thina no tugikire process yothe kuma start to the end koguo tudiraga na andu tadu tawe uguo no wikire compound yaku andu ara mena maofisi handu mena parking mara daikirwo Cabros we also do that. Tukigen tondu mahinda Nyambura no nyende unjire horo wigie raw materials ila mukoragwo mukihuthira hihi ni plastics cia mithemba yothe kana ni kuri iria mukoragwo mukihuthira specifically? Ota uguo ndaiga tondu kuringana na uguo ndaiga ni 3 to 7 times stronger than ici cia kawaida cia concrete ni kuonania ni guikara ihinda rinene muno na kaleo tugikagirira bado ukorwo urenda different colors ri ti kindu gigo fade koguo no ikare ona miaka Mirori ngwicene uracigura maundu magirire guku twina Nyambura umuthi ni turariri horo ukorania na kindu gitagwo uthondeki wa Cabros tukihuthira plastics na no one tabarira no koragwo view sasa utonye hari app Play Store o download view sasa wone tabarira ino ya wajire na uthunduri no utonye hau good. Nyambura cia muthia ihoro konainie na durability kana mahinda maria Cabros ino ingiikara hihi mahana atia? Otoguo ngukwirite tondu plastics ikoragwo cia mithemba different muno cuba ici tuhuthagira cia soda cia mai icio cithondeketwo na material itagwo PET na mostly iyo ndikoragwo na glue iyo ngukwiraga koguo he cuba icio tuhuthagira ikuniko peke yake icio cuba tukoya tukenderia makambuni mandu aria mahuthagira icio guthondeka cuba ingi na no he na material igita bumper cia ngari icio thondeketwo na iyo itagwo HDP koguo tuhuthagira icio cuba cia maguta maya ma ngari ona icio thondeketwo na HDP koguo ni tuhuthagira icio. Ni ngalo cia mwanya muno makiria Nyambura na tondu wanyu mwega muno munakiruta mwita mbeu njithi na mukinyire o hau mukinyeire. Asante sana. Mirori ngwicene wakeigua rugano rwa Nyambura na arunake ajijenge wira mwega muno wira mutheru muno ni horo wigie go conserve maria maturigiceirie. No hihi the next question ungiyuria ni ati itemi ritu twita Kenya hari go conserve maria maturigiceirie ni ririku? Andu ta Nyambura uguo mareka ri hihi ni mareka uria kwagiriire? Ndiracoka thutha wa kahinda gatari co ndugathie kurai. Good, karibu sana nitacokere thiini wa ceceni ya Inooro TV tabarira-ini ya wonjoria na uthunduri. Twakorwo tuona njamba icio cia guthondeka Cabros kihuthira kindu gitagwo plastics. Thaici ndi thiini wa ofici cia NEMA
nĩ rũhonge rwa gũthingatithia na gũtigĩrĩra atĩ nĩ twakorwo tũgĩthaitĩra marĩa matũrigicĩirie, toguo njamba icio ikĩhũthĩra kĩndũ gĩtagwo plastic. Na ũtũigue hihi mũgambo wao thĩinĩ wa ũthundũri wa mũthemba ta ũyũ nĩ ũrĩkũ? Karibu sana thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV, ũgĩtwĩre marĩtwa maku na ningĩ ũcoke ũtwĩre, tũkwambĩrĩria na kũmenya hihi kuma mwambĩrĩria enforcement ya ban kana gũteanĩria ũhũthĩri wa maratathi ma nylon kana ma plastics, hihi thaa ici maũndũ mahana atĩa kũrĩa ground? Njĩtagwo Salome Machua, ngoragwo nũgamĩrĩire enforcement ta deputy director wa ku-enforce maũndũ mothe marĩa matũrigicĩirie arĩa mararegana na mawatho marĩa twĩkĩrĩte. Rĩu watho ũmwe twĩkĩrĩte nĩ ũcio wa plastic. Twaigire andũ matikwenda gũcoka kũhũthĩra plastic paper bags iria twapakagĩrwo nacio supermarket, tũrĩa tũngĩ atumia mekĩraga tũmĩtaga mama mboga, tũhũthũ twĩkĩraga hihi tũthũkũma, karati, icio tũmĩtaga frames, na iria ciarĩ cia black nĩ macio tene, cia green, cia yellow, tukiban in 2018. Kuma hĩndĩ ĩyo nĩ mĩaka 5 mĩthiru. Koguo twana tũrĩa twaciarirwo mĩaka 5 mĩthiru gwĩcia twĩ kĩrathi nursery, koguo nĩ kahinda karaihu, na ndũ ingĩenda kuga kuma kwa nema nĩ atĩ no tũcokerie andũ ngatho, tondũ okorwo kwĩ watho andũ maũrũmĩrĩire nĩ ũcio. Tũtionaga tũratathi tũu twa nylon, twa green, twa black, twa yellow, tũrĩa tũtigarĩire, tũrĩa tũru rĩu tũtigarĩire biũ nĩ tũtũ tũhũthũ. Rĩu tũu nĩtuo twĩna thĩna mũno natuo, na korwo no tũtigane natuo rĩ, tondũ nĩ twerirwo tũgĩũka watho ũyũ wa ban ũkorwo ho, tũigaga plastic i mathara thĩinĩ wa mĩrĩ itũ, nĩ itũmaga cancer yũke, ng'ombe citũ ciarĩa rĩngĩ ikĩrĩithio cigakua nĩ ũndũ wa kuohwo mara. Koguo nĩ tũĩ maũndũ marĩa moru ma plastic, na koguo andũ arĩa tiru maratũmĩra tũ plastic tũu tũhũthũ rĩ, no tũmorie na gĩtĩo kaira tũkĩte kũmera na kĩboko matigane natuo. Right, asante sana. Madam Salome, hihi anake acio gwa twamona magĩkĩhũthĩra plastic gũthondeka Cabros, inyuĩ hihi ta nema mũgambo wanyu kana ciugo cia hihi kũũmĩrĩria anake ta acio cikorwo cirĩ irĩkũ? Gwitũ twambani maratathi twatigire plastic cia cuba, tondũ twadiscovery atĩ no citũmĩrwo ta resources. Tũtauga anake acio maratioya magacicrash magekĩra Cabros, nĩ ũndũ mwega. Na rĩu ta nema rĩ, ithuĩ twĩna kĩndũ tũra promote late kĩretwo circularity. Circularity nĩ kuga atĩrĩrĩ, waste ndeka atĩ ndanyua maĩ na cuba rĩ, cuba ĩyo ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ waste. Mũndũ no oe cuba ĩyo athondeke kĩndũ kĩngĩ, ĩgakorwo tarĩ gathiũrũrĩ circular, atĩ cuba niĩ gwakwa nĩ ndanyua maĩ no ndĩmĩte, no nawe kana anake ta acio magoka makoya makamĩtua a natural resource, makanja gũthondeka kĩndũ kĩngĩtũmĩka rĩngĩ. Koguo ta nĩ maithu nĩ tũramasupport mũno, to nginya ban toguo twambania maratathi. Hena ũndũ tũngĩka na plastic icio citige gũthũkia mazingira, but at the same time nĩ ĩra income. Toguo anake acio marĩ. Good. Madam Salome, economically kũrĩ andũ angĩ nao kwao matingĩhota gũkinyĩrwo ihinda kĩa mũthemba ta ũcio, arĩa mekoragwo plastics na mahũthĩre gũthondeka Cabros nacio. Nakuo kũu mwĩta rũhonge rwa nema, hihi nĩ atĩa mũreka na andũ mũthemba ta ũcio? Rĩu ũrĩa bado watho ũcio tũrenda kũruta wa circularity kana kũrora waste tarĩ a resource rĩ, kana ta waste ĩyo ya plastic tarĩ kĩndũ gĩngĩtũhe mbeca rĩ, nĩ atĩ twĩna organizations cithondeketwo cirĩrutaga wĩra na anake acio. Mũndũ wena konini ndĩrathondeka cuba icio cia kũnyuo na maĩ rĩ, nga make sure kwĩna nĩ ndaruta subscription, nga register na gĩkundi kĩu tũragĩta PROs, Producer Responsibility Organization. Rĩu acio nĩ maka-organize anake ta acio, atĩ wenda ngathiĩ ngakoya cuba icio kũrĩa irĩ, ngacirehe, ngarĩhwo
kũciũngania no nĩguo anake ũcio nĩ mekuona andũ a kũmarehera tondũ o cuba nĩ rĩthimagwo na kiro rĩu niĩ ndĩ mũthondeki wa cuba rĩ producer rĩ ngaruta kanyamũ kanini karetwo subscription gũkũ kwa kĩama gĩkĩ kĩa organization kĩa PRO Producer Responsibility Organization mbeca icio ndarĩha rĩ ikarĩha mwanake ũcio kana andũ arĩa youth ĩrĩa ĩrogotire cuba ciarehera anake awĩka atĩa agũthondeka Cabros ithikirendio rĩu nona system kau nĩ keka wega mwanake ũrĩa ũrogotire cuba arehera ya kĩganda-inĩ kĩao rĩ nĩ arĩhwo kĩndũ nĩ niĩ thondekaga cuba tondũ nĩ mareheria waste yakwa ĩrĩa ĩngĩrĩ waste mwanake ũcio akagĩa na kĩndũ kĩnini wa kũrogota cuba cigathondeka Cabro mwanake wa Cabro nake agathondeka pesa. Right, chamuthia tondũ wa mahinda no nyende tũhutie ũhoro wĩgiĩ projection ya NEMA ũhoro konainie na ban ya plastic currently mũreciria atĩa in future maũndũ mona mahana atĩa. Tura encourage what we are calling segregation at source. Segregation ni kuga atĩa gũteithũra na waste tukoge ino ni organic ino ni plastic ino ni maratathi niguo mundu roka kuoya cubari agathia koya gatwara kiwanda gya recycling wenake wa organic ri cia thondeko ni irathondeka thumu fertilizer ya organic ikiendio no iria gana ni ici itangĩkwo recycling itingĩ ũndũ ingĩkwo we are still not roga icio bado no ireka atĩa no band icio especially maratathi marĩa twakananie no makananie na wakorwo ũkĩruta ũkĩmatũmĩra kana ũkĩmathondeka kana ũkĩimport fine ĩkoragwo mirioni 2 kana kĩoho kĩa mĩaka 2 na mũndũ kaji andũ arakorirwo agĩka ũguo na nĩ ohigwo mĩaka 2 tondũ nĩ arĩmwo nĩ kũ raise 2 million or he still your custody ya thirikari like that's like 2 months mĩeri 2 mĩthiru koguo as nĩ no tũgũthiĩ na mbere enforce nĩguo tuone mazingira marĩa matũrigicĩirie mena kĩ nĩ matheru. Asante sana Madam Salome nĩ tondũ watũtarĩria wega na njĩra twathikĩrĩria na no ahutia wega mũno atĩ no tũhũthĩre maratathi kana hihi plastics tũrecycle na tũhote gũthondeka mbeca. Asante sana nĩ ngatho cia mwanya mĩrori ngwĩciria no wakĩiguĩra Madam Salome ũrĩa agĩtũtarĩria na kuuma hato kĩambĩrĩria nĩwona anake acio akũrĩa kwa Jijenge na ũrĩa mareka na ũcio nĩguo mũtaratara kaũndũ guothe no gathondeke mbeca ngwĩraga no gũkorwo ũgĩciria wani nigetha ũkorwo ũgĩthondeka mbeca. Asante sana ndĩrĩ na ũndũ ũngĩ handũ-inĩ ha timu yothe ĩrĩa nyuma nayo gũkũ kwa NEMA ũndũ ũmwe na kũrĩa kwa Jijenge njokie ngatho cia mwanya mũno no ririkania atĩ ũngĩthiĩ harĩ ha view sasa nĩ ũkuona tabarĩra ĩno na ingĩ nyingĩ tũcemanie kiumia gĩũkĩte ũhoro wa mĩtambo-inĩ ya Inooro TV ngwĩraga ndĩ mwonjere na mbere mweng'ang'a wa Njoroge nĩ tũthiĩ na mbere na gwetha indo nĩ ngatho.